Nĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatanga, ũmwe wa cukuru iria ikoretwo ikĩandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ, maabitha a gĩthomo na mũmbunge wa Gatanga magĩthũrima ũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩratwarithio na mbere. Gũkinyagia rĩu arutwo arĩa macokete cukuru sub-county-inĩ ĩno nĩ gĩcunjĩ kĩa 91%, gũkũ arĩa matacokereirie gũkĩrĩkana nĩ ciana cia aciari arĩa mawĩra mao marahukire kumana na mũrimũ wa COVID-19 na maumĩte nja ya Gatanga. Twĩna gĩcunjĩ kĩa 91% arĩa macokete thukuru, about 9% arĩa matacokete aingĩ ao aciari ao nĩ mathiĩte transfer tondũ wa macamba marĩa mararutaga wĩra gũkorwo matirĩ wĩra-inĩ kahinda-inĩ gaka. No kũrĩ o ciana ingĩ nacio iroria mathukuru thukuru-inĩ cia public nĩ ũndũ thukuru iria marathomagĩra cia private nacio nĩ ihingĩte. Kũringana na abitha wa gĩthomo sub-county-inĩ ĩno, thukuru cia thirikari no ciamũkĩrĩte arutwo kuma mĩena ĩngĩ arĩa marenda gũthomera cukuru cia mwena ũyũ, gũkũ akĩranĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũkũimwo mweke wa gũtwarithia mathomo na mbere. Na thukuru ta 7 cia private ihingĩte itanahota kũhingũra, koguo ciana icio nĩ iroria mathukuru public schools na nĩ tũramateithĩrĩria ta ofici kuoya transfer icio nĩgetha matigatuĩke matirathoma. Mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ nĩ orĩtie aciari metĩkĩre kũrekereria ciana ciao icoke thukuru, amu thirikari nĩ ĩtigĩrĩire mĩtaratara yothe ya gwĩthemana na COVID-19 nĩ yagacĩrithio. Na nĩ ngwenda kũria aciari aitũ o handũ hothe mũndũ angĩkorwo metĩkĩre gũcokia ciana thukuru, ona arĩa maragĩire nda no njũĩre kwenda aciari mũndũ etĩkĩre gũtigwo mũciĩ na kana niguo mũndũ ũcio athome tondũ no mĩaka mĩnini arĩkie niguo ahote gũteithia mwana ũcio wake. Nĩ tugeretie kũrora maũndũ mothe ma Ministry of Education, Ministry of Health na mũno maũndũ ma health. Ciana citũ irĩ ciothe iũka thĩinĩ wa thukuru nĩ tũra insist makoragwo mekĩte mask hĩndĩ ciothe, na nginya mena kĩrathi nginya menja marakorwo mena mask. Nakuo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, makĩria ma ciana 1,400 kuma mwena wa Gĩcũgũ nĩ magunĩkĩte na basarĩ kuma gwĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. Tondũ gĩthomo nĩkĩo mbere, koguo tũngĩhota kũiga ciana citũ thukuru itikae kũruzi mathomo gũthomithio, koguo na performance thĩinĩ wa cukuru na Gĩcũgũ constituency nĩ gũkorwo ya igũrũ. Basarĩ ici cia mũigana wa mirioni 37 igũkorwo igĩteithia ciana iria ciĩna mabataro maritũ ma gĩthomo kuma university-inĩ, secondary na college, ta ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩcimo Gĩthĩnji aratarĩria. Koguo basarĩ gũkũ Gĩcũgũ andũ mena confidence nayo tondũ nĩ mara apply mũno, na ithuĩ tũkuga kĩrĩa kĩoneka tũkagayana ũguo twendane nĩgetha mũndũ wothe one kanyamu angĩhota kwĩharĩrĩria nako cukuru. Kĩgĩna gĩkĩ kĩhetwo arutwo arĩa aciari ao maremereirwo nĩ kũrĩha bithi. Ata mwaka ũyũ hasa mwaka ũyũ wa 2020 nĩ mwaka ũrĩa twĩna mathĩna maingĩ mũno, tũrekarĩte na ciana thĩinĩ wa mĩciĩ nyingĩ ona igĩcoka cukuru ebinda rĩrĩ matena nginya uniform ya gũcoka tondũ tũ uniform nĩ tũranyivire na tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mwecimiwa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Really?